Ni wega muno ni ndu wa guthina mbere gwikaraniria thini wa tafarira ya Inoro rucini ni mwarikia kwari na kamwe kangetha maundu megie horo wa uteti makiria kuria mwena wa Nyandarua riu ke muthi twekira tubikirathi tuthomie horo wa maundu maingi tukoretwo tugika ni wenda kwanjiria ga biashara kanini ni ciragia uri ngithi gucaria ngombo ni ciragia maundu maingi muno megie biashara ndami anjiriria ri na ni nini ri ni kuraga na guthiaga atia na biashara era matagwatia twina mutaramu wa maundu megie horo wa kigina ugwitwo Rose Waikundi kuhana tia Rose ni kwega fiu yes uri okuo ni ndi okuo yes na ndacokeria Ngai ngatho na ndakena ni Inoro gwitwa mukira na gwitutuga no uyitagwo muci wa tugina otana na ndakwira tutugagwo muri atana na nikio tucokaga nigia kuna nenda twagwita maita maingi ikara witikagire guka ni ndi ukaga tondu na ni njui kioneki kianyu ni guteithia andu aitu aria maigua ruthiomi ruru na ni njiguago nani ngenete mundarite dipati aria maramatungatira na aria maramanora nigetha mohige ni nyerete nyiri muno kwanyu ni nyiri ha gwitu gwakwa mundu agikiria miaka 30 ni akiriagwa gwakwa ni nyiri tauni ni ward yakwa itagwo Kiganjo Mathari ward Kiganjo Mathari ri yiti haria Kingongo hau Kingongo na hau riu njikaraga handu na hau hetagwo Game Lock na neighbors acio ni maranjirite ndoka ngwire ni makugeithia muno na ni makwendete no guciarwo ndaciaritwo Kieni riu ngakigia people kuu Nyeri na ngagikara kuu Nyeri very good kogo wiku kwanyu na niwe witikire ndiramenya menya Nyeri wiku kwanyu muri mukwanyu ni Blue Valley ceka wabate nginya Majengo wabate nginya Witemere no ndigirigwo muno na andu acio riu weta Majengo na Witemere acio niyo matumaga gwakwa kuriyo andu amihirige niyo matumaga gwakwa guikare uguo guikaraga na ni ndimendete na ni ndimacokagiria ngatho na ningenaga tondu aria twakurania nao twambiriria biashara icio nao ni mathiete makurite na ni nyonete umithio wa kiheo kiria Ngai agituhete ndatwire tiragia horo wa kwithia mundu witagwo Rose Waikundi wetira Waikundi ndo kwambiriria ikundi na kurehe andu hamwe magakomberwo bia kana magagia na mbeca no reke tuyurie horo wa riri horo wa ikundi cinini SMEs ni gwe tuhutie horo wa SMEs ni kuga atia SMEs ni kuga really small and micro enterprises tuona ikundi biashara iria nini biashara iria itaragwa ati output yacio kana wonjoria wacio urithi kana hihi ndungikirwo mathabu ma wonjoria hihi ungirogitwa mbeca nyingi kari yo itu tagatika kirare hiro ritwa rirahenjia kiutetire hasla kana weke tuge ni iratwarana muno tondu riri ni mundu rugiginyanaga akure kahora agakura kuma hali athi na niwe acio metagwo SMEs na ukijitikiria huthira ritwa riu akihuthira acia hustlers na ndirecirio na ni ndimutaratara-ini ucio ndethukia muno ri andu acio makuite gikukura kwa bururi uyu na 70 hari 100 70% of our GDP relies on SMEs tukundi tu na tu biashara tu tondu menya andu ametu kundi tu tunini nio metu biashara turia tunini gutire mundu ono mwe gutukaga atahuthirite kindu kana utungata waka biashara kau kanini waga guthie na matatu ni uguthie handu M-Pesa ini urute mbeca waga guthie handu M-Pesa ini urute mbeca ni uguthie raha mama boga ukue boga waga guthie raha mama boga ukue boga ni ukuhurira boda thimu agutware kana ni ukuhurira Uber ikuoe kana ekuoere kindu ona macio mothe mangiaga he mundu gukuagira mwana kuma cukuru koguo tukiaria horo wa andu aya nio matumaga economy ya bururi lelan kana bururi uthie na mbere kuri ituru ingi andu mangigoma mauga matikurutaga na bururi wage kurugama no SMEs cingituika ciothe ni cia rugama bururi ni urugamaga na nikio nginya riu urona kwina guthua kunene muno economically tondu SMEs ni cio irahutirio muno ni kinguki gia COVID-19 twari horo wa biashara ta iriku turari horo wa biashara ciothe kuma M-Pesa guthie gutinangia mboga mundu ria wendagia duka ya hau hanyu aruti wira aria wonaga nginya supermarket-ini andu acio the market mundu cio niwe umaga muthenya uria gatiga wira kuria mundu cio niwe umaga gathia akambiriria gatuka takau akambiriria kwendia mari akambiriria kwendia nguo kamukunji ta riu ni thia kamukunji na mageithike tutirigaine ni nguthie kumangetia mundu cio agathie akoya kaloni agathie akaiga taxi mundu cio akauma hau agathie haria hakui na thibitari akaiga canteen icio nicio biashara iria turario horo wacio na nicio biashara iria turabatara kurora muno tondu nicio ikuite gukura kwa bururi wiki na ruri dona biashara icio ranjigwe tari ni cia ndora maikaraga tauni-ini ye ndora no maikaraga riri mundu ikaraga tatuke kuria muruguru
mundu ikaraga na kuria kiandari ucio rake no arabatara gukorwa endaga biashara ucio niwe kwanza riu turamurika muno tondu tugaga riu ri tire ria twarimaga urimi utaragwo wina ng'ombe 5 ona gukorwo wina ng'ombe imwe njega irakurutira iria ikahota gugusustain iyo tumitaga agri business guthie gukuria matunda ti o mundu oka aingira na murango kamwe ni ugukua matunda kiigo ehi reke mundu amenye urutaga wira ucio ugukurie kogwo okorwo rimite matunda tariu muruguru kaingire mari ma matunda muno nginya makahurura mundu ucio akagwa kumugunda ri reke oke akimenyaga hau niho hakwandikite uguo matunda macio ono mwendete uguo mwendete reke nake mucenjanie na mbeca iringaine na matunda macio niguo rucio kahota kugura fertilizer oka akorokirithia ngukuri reke agure matunda macio na tray niyo na advice agandu ingikorwo ni ndenda gugukuria na niguo njikaga na members yakwa na ni ndirenda nao haria mari mamenye ni njui riu taru riu SMS ni hutie muno riu mundu amenya ndarenda kuriha thiri marathi makera andu ati sesi ni radio uti kundu sesi irathi mundu ni arihe thiri wake so andu acio mekugicagi-ini ri endia karia kau endia matunda macio endia mboga icio andu acio nio mabati muno gwakwo ginya makeria tondu ona mionere yao ya besha noguo imikunderu tondu besha cia iria ithiurukaga tauni ni nyingi kuri iria ithiurukaga gicagi-ini reke tukihorwa thina uria munene andu acio era tukundu tu biashara tunini tucite biashara ndogo ni biashara nini nini gikiuga no besha iria cithiuruka ku ni nyingi muno challenges iria andu acio maragerera ndamena tu biashara tunini kana ikundi cio nini niki taru for example ikundi ciena challenge imwe in common kwina cases nyingi muno cia kindu gitagwo default ni mathiri maria makombeto makaga kurihwo na andu aya nio masaina neire mathiri maya riu ugakora gikundi ona kirari kirugamu ani uyu ni thina wina andu othe including Ses Kenya tutingiuga ti ithui ni tureka wega muno kuri andu aria angi ugakora ni undu uria bururi uhana ni kugite na very high rate of default andu magakomba na matirariha oh yes ungirora Central Bank thutha wa every quarter ya mwaka ni rutaga report ya bururi uria uikaire ukuria uikaire atia wonjorithia uikaire atia mathire mahana atia maraugire by 2020 December maroni maria metagwo non performing loans kana maroni maria matarari hikora magireire mari 14.1 riu mari 14.6 na meregeirwo gukinya 16%. Nugo ni kuga atia uguo ni kuga atiriri hari ngiri imwe shiringi gana ya 60 niriraga kurihika na riu haha otare matarite andu aria twitaga formal institutions koguo kuri mathire mangi mena guku maingi muno matare uguo mangitarwo this percentage will go up na taruri no rihaga thiri ucio tana riho taru ngikomba mbia na ndirihe ikorwo ni performing murigo ucio kuagwo no wa mbere murigo ucio ni kuagwo ni guarantor na institution taru gikundi tondu ikundi nyingi ni very informal ukoraga murigo ucio wakuo ni gikundi giothe na niho ndira advice andu especially taru gwikuritu ona kaba mwage kuingira gikundi kiu muikare muri andu eri kana atatu taru ni ndira introduce kindu direta pool fund account nigetha riri handu ha mukuwa ni andu thate mutoya-ine ri ukai muri atatu ria muya-ine muri ithanagie muri inyu atatu handu ha guthia aturi andu 30 mugakuanira murigo ucio ri wanjuria wathire rita nituge atiriri ni ndoka kwanyu ndenda gukomba mbia mutumia yakwa ndoi ndaigithia giti gitu kiria ki nyumba kana TV na ng'ombe kwanja kana ng'ombe kwanza twenda kwandika ng'ombe na na nikimwendete uwe ndole makombire nikimwendete ngita icio tondu wa mbele ri ukirora kirio kuheana na kio thiri ri it is a universal principle kana ni undu mwahuthikaga thiini wa kundu kwethe gukombagwo wagirirwo ni kwinyitirira kindu kiria uramenya nigigagucokeria mbeca ciaku na ihenya mundu uyu angikaga kuri tiwe kindu gitangigurika yes ona kuri kindu ngikora na ndutahe no riu ri ni unamenya ga TV gitanda nikio kihumo kia muoyo so tugaga atiriri na ndungitaha indo cia nyumba ndungitaha indo cia riko it is not allowed ndungitaha gitanda na ndungitaha indo cia nyumba na ndungitharia nyumba gutire mundu wagireirwo ni guguthariria nyumba ona ikona thire waku mwagireirwo ni gukorwo muigite mitaratara ria yagireire mundu cia thigoti-ini tarithi ni twambiririe kumatwara igoti-ini na nikiona members ma kunyona ndimeraga mumenye kuri wira ungituraruta na guku rungu tondu mundu uyu ri agikomba ni hari form yuragia akauga mukoya makinya mothe maria maringaine na watho mugakinyira indo cianyu koguo hori indo iria andikithagia haria no gutire form ya thiri itakoragwo na haria hangi and other valuable goods andu matithomaga karaini kau utire tiga kau andu matithomaga makioya roni
na nitukubatara tuke maita maingi Njoroge nigetha tuthomithie andu tumere atiriri ukioya roni wagirwo ni kurutia haha ukoya form ino gathoma ona ndukende kuoya roni muthenya uria waheo form uthome no tondu matingitikira riu tukimayaga muthenya ucio magagithoma na ndathomaga kuragia mwalimu gusaina ha agathie hau agasaina athie bengi era manager nyonia haria gusaina nigetha athie kamucemanio ni mukunjikirira mbeca koguo ona guarantors magikuwa murigo wa mundu ungi wa thiri matikoragwo mathomete haria ati bengi kana ona ithui twina right ya kunyita mushara wake turengare kiria mundu uria asainiire agirirwo ni gukora gikatia tajatiriri mundu akombaga tarundi tuge concept ya gukomba ri tita Shylock yo ti Shylock na andu matige gwitigira ningi mathiri muno ungitura utakombaga ndungikura no nginya ugakoragwo ni urakomba riria wagiriru ni gukomba of course ndugakombage ati tondu neighbor ni arakombire kombaga riria wina undu urabatara gukinyukia tondu nacio cia muhuko citiganaga no ukombete gukomba tugaga atiriri it is assigning yourself a responsible duty kana ni kwihe murigo uigiririki gikiro fulani na nikio tukuragia atiriri urenda kurihaga mbeca cigana mwisho wa mweri nigetha tuone atiriri uigiririki waku ukinyite ha and ujitekeria jugyo tondu tukire guthomithia andu aya ungikona wathie institution ta CS Kenya gwitu kana kuria kungi uthie uyuritie roni rwa 100 uheo 70,000 umenye andu acio kuri maundu marorete mameigire yaku na mirihira yaku makona hoti waku uigiririki uria ungihe na wage gukadifotire uri hari 70,000 no ungikauga ati guthama bengi no thie no uthame gwa sasi uthie guku ati tondu ndunayo 100 riria urendaga ona kuu kungi ugathie ona makuhe nigetha makuguciririe no ugathua no ugathina no thiria andu anyu tondu thiri mundu athinaga na agathinia andu ake taruri mundu ni aroni guarantee ukagira ha taruri ndengeragio niki ndako guarantee tondu riri we niwe wekirire uira ati mundu no ahote kuriha kiwatho ndimugitire ndu mugitire muno tondu ndukoragwo utindikireirio kumugaranti tariu ni SS Kenya mundu angiuka aiyurie thiri acoke kwage mundu gikundi-ini kiu ukumwikirira kirore ni ndingikuhe mbeca tondu ni kuonania atiriri andu aya ni moi ona hange na hange no guorekite na ndurihaga na issue ya kwaga kuriha thiri ni njuru muno tondu ambagia kwaga kuriha thiri kanini ukahana murimu ukathi ukaigorera thiri ungi ukagurwa ugathi nginya na andu ara matare athire meruga njegai muno moe kwaria mathia makauma institution nino makauga niyo na ndienda matiriria thiri niyo na ndirenda mungurire roni ruru ndirurihire guku nake tondu mundu uria ari kuria niguo endie roni ri tondu ona ni heanaga target mundu uria tondu ekuria nigetha endie roni ri agoka akwirona ni tukugura roni ruru ona percentage itu na ni 1%. Reke ndiuria atiriri tondu ndaguthikiriria wega muno na ni wega muno ni ukire gututhomithia ni wewe mutaramu wa maundu megi uhoro wa mbeca ndiuria atiriri gukomba thiri na gukoragwo na mathiri ni kamurimu kwenda makona kamurimu ati ndagikara na thiri na tiriki kindu arabatara ona 50 tugaga 52% ya mathiri maria makombagwo thiini wa thi 52% ya mathiri maria makombagwo thiini wa thi makombagwo matari na gitumi kiiganu na makombagwo matari maria magirire gukombwo either gakombo tari na gitumi kiiganu kana gakomba makiria makirio kwagirirwo ni gukomba kana ningi no gakombo kaga gwika uri urabangite gwika exactly no cio niguo thini uri ukoragwo uri munene niyo na ninjiraga mundu ungikomba thiri uri urabangite gwika ukore either ni muhituke ni mahinda kana mbeca iria waheo itina kinyaniria budget iria urari nayo ri cokia mbeca icio kavothie hathara iria tugaga ya processing fee mbeca iria urutire kaingire njaria between 3 and 5% ya mbeca iria urutire mbere yo heo mbeca kavothie hathara iyo gukira kuoya mbeca ici wage gwika uyo guthiete gwika kana ni cianyiha koguo itigukinyaniria tondu riu ri hau kuu nikuo turutaga nginya thirikari ni indo twitaga white project elephant project kiundu kiambiriirie gigitigirwa gatagati gikiaga kurika Tareke tukihoro wa riri mundu agukombaga nigetha njiririe biashara no mugikundi nduri wika koguo urakuithia responsibility tari yaku ni wega mundu gukombabia mundu kiumbe kana ni wega kwambiriria gikundi ka SME mwigikundi tugaga atiriri gutiri mundu ungitura ari wiki na kiria gitumaga mundu oke gikundi-ini ni nigetha muingihie uhoti wanyu wa gutwarana na mbere tondu ungiukore wiki ri
Tariu andu aturaidi uhoro wao ri ririkana tutiraria uhoro wa mundu ngirehe taito ya milioni 10 afandirwo LPO turaria uhoro wa mundu uri utari ng'ombe turenda agie ng'ombe niguo akahota guthie gukomba kuri ari onginyetio kindwe mundu kiumbe koguo no nginya arehe andu aya angi on board mekirane urugari wa muhuko nigetha weri ciringi ciake 5 na iria ingi 5 ri tunengere uyo 10 umuthi na tunengere uria 10 rucio aikoni ndako guarantee na urenda kugura kagomberi kagomberi kau ni gaito ithueri nginya ndio karikia kuri hathire ni andu ara ingi ogi niguo mekaga ni ni advice andu atiriri ona ngikoro mundu mwindugu muno ri hari saying ya America yes it is in America mauga atiriri angikoro mundu ni murata waku ri utana mukombera kana mutana kombithania mbeca ri abothure kiri urenda kuiga uwele kugatiriri chances cia mundu gukorwo murata waku muhitanirie thiri they are almost 100%. Koguo nikyo tugaga wege kudini ri nduna mbeca cia mundu kiumbe woya mbeca ciena kamubango fulani karathie na mbere karia gagutuma atiriri nduguthie kwi wa muthoni umwire wa muthoni ni wakimenya no ngakuriha ona no ndiragutwaritio thoni koguo tiga kunandura so nikyo tugaga atiriri we wa guarantee mundu thie no korwo ni kwa wakiri mukuriha 1,000 ono korwo ni mbeca cia gikundi mucirire o mucie murekanire ni nguthi guku guarantee no ureke tuthie twandikanire ati ni ndaku guarantee no ngika kuriha ona institution ino yage guka gutaha nie ni ngagira kindu kiringaine na thiri waku kugurwa wena mathire meri wena thire wa guarantor na wena thire wa kuria wariho uria ukombera bia yes because no nginyo kuwe na nikyo wonaga taru ni tuge urenda ngirigana nie ngukuhe kindu kirio kundehera ngukihe 50% value nigetha tondu ni ndinakihe chance ya riri nigigukorwo gikinyihia thogora o uria matuku marathie and two nigetha tungikagiana ri kindu giki ndigaturia thoko ngiethaga bei uria kiaguritwo ningakorwo ngimenya ni ngurikava within the value iria ndakihe koguo nitugetiriri riga float ka 200 ndinako ngukuhe igana ukuhe 1,000 oh yes wewe tukende ndugatinde ugetera kaka ima meri leo ndio principle ya gukomba thini wathi value yaku iria uraheo nayo kindu kirio nyitite yagirwo ni gukorwo iri 50 hari 100 actual value ya kindu kiu nigetha wewe tukwende ndugatinde tugeterera ati value yakio fata wewe nicokie bia ciaku and that is the advantage of a group tondu taruri ndamuhe full fund account muka muri atatu wewe urenda 30 wewe na 10,000 wewe na 10,000 na wewe na share ciaku cia 10,000 guhe maita matatu niwe mathina manyu matingiukira muthenya umwe uyu githi twara agi-save na we githi twara ari hathiri wakere nake okende muhe mbeca koguo koraga gikundi kiu gigithie mwakari guti mundu tena gathire gake na guti mundu tana solve thina wake uria atange solvire korwa uma wiki so either way group approach is always the best for SMEs kaje koraga riri ona ndonaga ndora mena sako ndiko mawira ini wonaga mundu kana ga form nyanira 1,000 no ndoramenya rathi gwikate na mbe icio uyikombera uki guarantee mundu wagire kumenya nikerenda guthi gwikana mbe icio oh yes na nwagirirwo ni gukorwo uwe mundu ucio wega na fomu nyingi cia thire ni hari handu ikoragwo ciugite atiriri ihana affidavit uyu mehitwe ria twa yakwa wakiri na nikyo igwa file form yo ni twagwo kwa wakiri he handu haria mundu akoragwo ugite na mundu ni ndimuwi wega na mundu uyu no ndirutire nginya kuonania maundu make mothe na nikyo ni ndetikira gwikira uira you are witness na nwangi yes koguo na ingikora niwe ukariha na ndwagirirwo ni kureherwo formu na rushini usainire mundu gutire ndugo yathire na garanta mwirehe ihinda thie ndicirie nigetha muthenya uyu mugimari ni ukio murata wa keri atatu ni ugukimuhurira umurie na riu ni gwakigeire thimu murie tondu wa ikundi ni arenda gukomba milioni 2 ri ni uyu uri arihaga mathire hau no kuigwe we ni uramenya ni akoretwo ni asesira ni maroka kumutaha so hau gatangati-ini kau ri ni ukumenya atiriri mundu aroya thire akarihio ngi kogwa kujigir ana transfer thina from point A atware thina point B tareke juri atire ingekua ri ni na thire go guarantee teri guthiaga atia gutire institution ni ikaga maundu kuringana na watho itagirwo ni gukorwo na insurance kogwo ungikua kana ngwena ni uguarantee teri insurance ni agirwo ni kuriha bengi thiri uria itakuhutia garanta no wewe na thiri ungekua andu anyu niyo megutindikana naguo kana guthiaga atia ungikorwo gwikombete kundu gutari na mitaratara ri ni guthiaga uguo no kundu guothe kwina mutaratara ona gwa Access Kenya mumemba witu angekua ena thiri ucio kinyaga hau urihagwo insurance urihagwo turihaga gikundi
haya tareke ngori atiriri githiji muri gatanjuriria kana savings ya members ri no irehere defaulter mucokerio matigari uno wagace kuma all kalau uthiaga atiriri tado ithwe ni tukinyete handu tukona kuri ikundi irenyenyire muno ni covid na itingirugama uyu niguo umoria wiho no nkabatwiragia andu matondu ni tugacokera rucio gikundi ni biashara na biashara na uthondeke faida na no uthondeke hathara koguo korwo gikundi kiao kina defaulter na ni tweka kindu gitagwo bad debt written off kana uyu ni thire gutare hindi ukoneka ringi ukutagia shares cia gikundi kiria uguo angikorwo othe ni marauma na ni kuri thire wikuo wija wa 50 tukugayania andu aya na percentage githio na faida matirariaga na percentage tukumagayania na percentage o mundu akue kamurigo kanini ka default ucio no ikundi iria cikihotete kumenyerera mbeca ciao na ithio ni tugeretie haria twahota ona utuka covid ni ratutindikire muno mwena ucio wa mathiriri ni twagirirwo ni gutigia taru ithio Kenya tutigagia a certain percentage tukiriha dividend nigetha ndikae gukahutia shares cia mumemba in case mundu mwako atarihite na mumemba ni akinya kuma sawa todo ikundi nyingi muno cia kwambithia sako ni nyingi ona tutigita kugweta tugwatete nginya yanyu na ndenda turongoreria haha mundu atanathi gukomba ni mundu mariko wagire komba gwiciria kana atanaiga nginya gabiashara kanini ni mundu mariko wagire komba gwiciria wagirirwo ni wite kamucemanio hau niho turutagia wite kamucemanio ka we mwenewe na we you yourself and you we uri atiriri ni ndirabatara thiri uyu especially ngikorwo ni biashara ndirambiriria ri no nginya ngombe mbeca iraciara nyambiririe biashara tondu nie ni njiraga andu kwanza biashara ya kwambiriria korwo no kuhotekeke ndukambiririe na mbeca cia thiri tondu wa mbere ti biashara ugeretie ukamenya ukarora kindu twitaga projected returns ukamenya atiriri biashara eno ri ndiragerereria iriheaga kina no angikorwo ni biashara wanaruta ri hindi yo no gikomba wina umiriru so wambe wita kamucemanio wiuria ni ndirabatara gukomba kwi njira ingi huthira nigetha ngombe undu wa nigetha nyone mbeca ici undu wa gatatu wiuria atiriri ingitwika biashara eno ndirageria ni yari mari ndina njira nginyaniru ya gukariha thiri uyu tondu how that question is very important. We will get ready. What are the alternative methods of repaying this loan, just in case biashara yage kunengera kiria ndiraligagirira kana ndira projectaga nigetha ungikorwo fifu ni we gutire handu hangi ungirora east or west tigana na mbeca icio rondu kabotana nagerio na aria mathia kugira mbeca cia guteithio ona kabotana nerio na aria mathiaga ifuti handu ha gutaranirio na aria matunyanaga tondu the good thing is kiugo kirio huthirire hasla ni magiaga ni methaga njira yao nginya magakinya kuria maguthiaga akarigari we agathiira githaka mwisho akaumirira rami nginya ni nyumura mucere kumuheroni oh yes no mundu wa gutunyana tuthiaga tugagu blacklist CRB twagwikira CRB ri ona wathie kungi kwa Njorogere ona kwendu kaheo magukwira uke thutha wa mathaa 48 niki gitumaga ukore gutire mundu ugaga heana gathire na ithaa rimwe othe maheanaga na mathaa 12 nginya 48 sesi iriho ni tondu ni mendaga kumenya no mundu no akorwe mwikire CRB mundu no akorwo ndarihaga ni mari binu ciao cia kuriha mundu agirie kumenya atia hidden charges tondu rigwo kwi kindu twitaga hidden charges ni nyingi muno wagirirwo ni ku engage utanoya thiri unfortunately na andu aitu including ni ungenda kuhitha ndumiriri mihithe maratathini tondu mwira thomete kwenda guthoma nginya na ku mwisho professor my friend witagwo professor Kirago akorwo Kimathi anjiraga atiriri ahithaga ndeto ciothe maratathini riu wahithirwo fomu ine iria maundu macio mothe hidden charges cia wakiri cia processing fee cia insurance ugakora na nikio ndirakwira wike mathabu wiurie kwi njira ingi huthu tiga gukomba kou tondu wa mbere wikomba ndunaigirwo mucinga mutwe oh yes tondu rimwe ni njiraga andu atiriri wina migunda ena ndio niki gitumaga andu manyite mugunda ta tangiguteithia utakombete naguo angikorwo mugunda ni wa 200,000 ri ungiwendia ri no oya roni ruru kuheo 200,000 ri ndukiendie mugunda uyu umwe tondu wina iri na ti kuria uikaraga mundu ndendagia mucii no wina mugunda uigite hau no turaga urihaga mundu aguikagirie ritho tondu ona ni urithagio na ni uiyagwo ikingi
Iungiendia mugundo cio ari guoy wambe uthio establish biashara iria tondu angikorwo wina umireru ri chances cia biashara iria kurugama ire iguru muno na ni igakuhe besha ingigura mugundo ungi. Japan ni oigwa ni marita ito na makete ginya iria ine theini Japan no ginya gari iria tutwaraga tugane ciako ni ciao ni cia Japan. China tondu they are in billions na maikaraga gorofa ginya gorofa ya igana ri ithe tiga maratwebera cia gwaka bara koguo ni tutige rimwe kunyitia indo iria twitaga fixed asset kana indo iria tungihuthira tuonjorithie ciage gututeithia tuthie tukombanie mbeca tutagirwo ni gukomba urwo ni mugunda na urwo ni biashara tondu twayuka gutahari ithe tutigarite ho mugunda ucio take ndio atiriri mundu agitoro igoti-ini ni ndu wa thiri ri tuwe ni ndirari guarantor ndaiga ndikuriha kana mundu ria ni nyuma na thiri wa kundaiga ndikuriha ri kioho githiaga atia mundu eragwo atia ni kuri maundu maingi maroragwo and I want to thank the central bank governor tondu ni akoretwo agikirira muno andu metikire kuriha mathire na ni arahingurire tucokia andu CRB oguo mundu rahurukite riu amenye ni agwethu ginya ni mathiri ma thirikari guthiaga atiriri wathi igoti-ini ri ni uragio ndu ni ukiamba witu of course andu aingi ni aria makanaga thiri na mukambiriria gucira no andu ari ogiri mundu athiaga agetikira thiri agacoka akera jaji atiriri nie no hoe ihoya maundu maya mariririo jaya igoti niyo itagwo arbitration igoti rigathura arbitrator agoka mundu akauga atiriri nie ni ndiretikira ndina thiri uyu na gwa thiri uyu no nie ri no hote kuonaga 10,000 itakaga agagitarirwo tu cost twa haria cira ukinyite mugacoka igoti ni mukauga uria kurathire undu wa keri mukuhei besha ni ahoyaga igoti endie indo iria wandikithirie ni kugwetagwo auction auction hurirwo ngengere indo ciaku ikahurirwo ngengere ungikiona ka ni uratua wi mugi muno tondu ni gutua ri mugiri ugakirihirwo kindu tugaga ukarihirwo civil jail kana ukarihirwo ngima indo igwa wanaigwa itura gukirwo mundu ni ararihirwo ngima na mukamwaga na mwari andu ake makamwira ni arathiete kawira nja na ari king'ong'o riu niguo guthiaga ni ohagwo oh yes igoti no ndugakire wakire andu ndukaima ndukariha ni guthiaga atia kaingire ni witaragwo kimuthenya kaingire andu aku ni makurihagira tondu riu ri ukudiclare tumita bankrupt wa declare bankrupt ni kuga ndugitongoria ginya munanda kwanyu na thutha ucio ri ona ungicoka kuria kuheanagwo mbeca ndungiheo mbeca ndungihokerwo kindu no declare bankrupt utaragwo ta mwana uhanaga mwana wa ciarwo uria atangiheo title atangihingurirwo account atangionjorithia atangitongoria koguo ni twa advice agandu korwo no uhote wa mbere wakora andu wona andu acia kurandura magiuka ndukore ikarania na othe muiguanire handu wa guthi igoti-ini utaragirwo mathogora mari ari na kabomu karia tugire sai na gakakoragwo kaugite atiriri ni ngakua murigo wothe wa mathogora maria magoka ginya maigoti legal fees and other charges niguo statement nyingi iko legal fees and other charges tondu gwikirwo maguta matare na kilomita ngari yawe nyuaga 5,000 macoke magutare ni twokire na andu agutaha na ni mahenire nge mamwe ni twa reportire ni twa no it happens tondu taru ndugithi gutahotare thigari they are the legal charges kana other charges ige itare defined na icio kwanza ni nyingi kuri iria uiwe na no rekaga muno ni guka muno roast tondu ndigi ni matago kwati mundu aiko babia ndagecire ati kwe bia itiri urata na ndu matigecirie kinya ka institution karia wonaga kanini kwe besha ciuraga tareu the whole of last week kuri mathiri turaranduraga ma 2018 koguo ndugeciria ati kuri ogombaga ona gikorwo ti gwa ceci ati andu acio tondu ni makirire matigoka magoka magutareire kifaida kiu urigo kani gwaku guthama ute ciana ute mucie o ririo ngithire uikare thi uge ni ndionaga 2,000 na uige kiriko kiu no menye ginya Ngai ni athuire mathiri matararigwo koguo twiraga andu atiriri maundu maya mamwe yes maundu maya mamwe tiga gwikuithia murigo ucio kaba tugutaranagiria na andu aria matari na maundu manene handu ha gugutaranagiria na atunyani kaba tugutaranagirie na ati mundu athiaga okahora tondu gwirire hasora no agakinya kuri arathie hita makanda maka erita itariri mundu ni acoka mundu akima gikundire taduke turi atatu
ne wajira turushira mundu ngiri 10 ntenda gukombera omwe ni kora nyuothe gutita ina thiriri na no guarantee ne yu yenyewe kwa yenyewe niguo tura encourage muka guarantee na inyuĩ tondu ni muyaine tukarora other assets iria ingi complement besha cianyu na tukakura hamwe na inyuĩ nigetha tukure hamwe tondu undu ucio wa ku guarantee ni utumaga muteithanie nginya meciria ugithie kugwa ri ugakora muruna waku ni arakwira ehi tutanagwa reke twikiona tutanagwa reke tuthie tumaririe tumere u niguo tugwika na mundu ro turaga wiki niwe utathia kunene tugaga atiriri no uthie haraihu na no uthie narua we wiki no ndungirikia thabari uri wiki na kikira tumaguthi gwikwatirira thirikari igakomba muno na andu kibe makomba ni maraumia wikaga atiriri kuri kindu gitagwo internal borrowing nayo ni topic tungiuka nigetha tutariria andu wega thirikari riria rakomba muno ri ni aniko ndina mbeca ndingihe mundu kiumbe ningihe thirikari tondu cia thirikari tikora it is more safe na nikirona bengi nyingi ikanyitia mitaratara ya gukombithia tondu riria mahete thirikari wa mbere mbeca ciao mena uma ni magaciona and two interest ya thirikari ni guaranteed risk yao ithi no ruguthiaga atiriri mundu wa kawaida nake ni aumiaga na riu we rakwira atiriri he kindu twitaga inflation iyo ndikoragwo njega muno tondu itumaga muturire ugie goro koguo thirikari yagireirwo ni nyihie internal borrowing nigetha mbeca icio cie mabengi-inĩ ri we wathie waiga ri nie nani ngathi ngacikomba tondu ikombetwo ni muingiri ni iguthiururuka thoko kuriria irathiururukio ni thirikari ni undu wa bureaucracy na nikio kiratuma wone hindi ria thirikari ikombete muno internally mwananchi wa kawaida niwe umiaga na koguo nake mwananchi wa kawaida ni agirĩirwo ni amenye riri tirio hindi ya gukombania utari na mutaratara mwega ni uguthina kaba uikare na maria wina mo manage mo handu ha guthi gukomba ihinda ta riri rates ire iguru na mitaratara iri miritu because you become frustrated ni risk iri kwekoragwo ho mundu kugura thiri wa mbere ri thiri ucio gia kugoro kuri wa mbere tondu process ino ya kugura thiri ri ina thogora onayo he mathogora maria mekiraga na kaingi ukoraga andu aria maka auction mundu tio mari ene thiri originally ne thiri mathiete magurite mundu uyu akahuma kwi mbere na nikio turauga hari kindu tureta kuheana moratorium kana gucenjia mirihire ugoka tukarikanira nawe tondu ni uraremirwo ni kurihaga ngiri 5 mweri ri ni turaiheraihie hindi yaku ya kuriha urihe nina nini so handu ha kugurirwo thiri na ndekerwo ni institution iria ingi cia ndiramathukiria biashara no handu ha kugurirwo thiri kaba uikare thio nacio wina thiri wao mwariririe kaundu keru wa kuriha thiri ucio because it becomes more expensive kugurirwo thiri ni institution ingi tukiri horo SMEs nyingi sina survive ni ndo wa covid kwa mundu ndai na kindu atigitie muko naenda kuguria gabicara gake kanyeni ndio kugira mboga nenda kugira waru nenda kugira kina nera fatana tubeca tunini egwikatia na niguo komba ndona tetari viable tondu nginya covid gututwara nginya ri haha riu niho turauga atiriri gukomba ndungi avoid forever no tukauga aborore kana kuri kindu utigitie ungi convert ona kiheo kiria wina kio no ugi convert gituike capital yaku tondu na no age kwambia na biashara yaku wambe ukurie yongi ukarihwo commission ano no heo ira guthinagagia nyeni ha mundu oh yes na hau niho andu aitu twagireirwo ni tucenjie meciria na tucenjie mwikire wa maundu ati tondu riu ni ruci ni njukaga inolo na ni njukaga riu ndingienda andu mone ni ndacoka thi hanini andu guconoka ati ndimekuga ati ndiraharia ugitura muturire wene ugutura uri ngombo ya andu acio so coka kuringana na haria covid iragutigire kana thina ungi wothe ungigoka coka hau wa gutiga ambia ringi ona ngari ringi ya nyingi kuringana na terrain uthia ugicenjagia ngia mwana coka yemwe na ndagaconoke yes coka yemwe na ndagaconoke reke wirwa yaku ni thia kahora tukwamba tuke tukuhitukite tucoke ningi na ithi tuthie tuhumire na kuria mbere tondu ngiere iguru we nawe uke wambatite kahoro tuhitukite okinye mbere itu mundu angikomba ngiri ta 8 ri na hote kuriha ta 6 ri ati korwo rime tukuriha ngiri 2 no mo mutahe tia advisable tari withu kuma covid yokore tureka reke nguhe example itu turoka tukakunyita tugakwira share yaku ni ngiri 6 thiri waku ni ngiri 8 tunengere ngiri 2 tumanu
ya ikorori ni mukurigithania na share. Yes, ni turaringithania na share na mundu wothe uri mucina ni aramenya na thiri no ena share thie ko gwe na share urihe kiria kiri iguru hau ni gwitikirikie watho kana ni kuigua na mukuigua na mukomberi watho ni ugaruragwo kuringana na uria bururi wa besha tondu kuringana na uria nyumu kuigua na tondu interest ya mundu uyu ni akorwa tari na thiri uyu na no na shire ha instant kogwo ni ta kuri hariha acoka withdraw ciake kogwo ni agireirwo ni kuhuthirio murigo ucio arihe kiria kiri iguru maisha make mathina mbere. Haya ndakombire ngeiga M-Pesa administrator akiruta ciothe uwe mundu acoka agathia gekatia aigatiriri ndakombire ngeiga administrator akiruta ciothe wira ukirugama M-Pesa ya maniriku riu ri agireirwo ni amenye mathiri macio moyaga ginya na thimu na nduyu oya na interest iriku no kari hariri utanoya thiri ukeyuria atiriri rucio rungigeka atia tondu riu urakora thimu cia andu mundu ona ndangitumirwo bie na thina tondu ikuingira ithie mwena ungi kogwo cio ndira suspect oete thiri oete akombete kungi no thimu yake yari na thiri kogwo riria ciaingirire ciothe ikirio ni thiri uriku ni thiri cio riu ri ugutuika ginya ngombo yawe mwene ati ona ungikorwo thina ini ona ungikorwo na murimu ndungiteithio mathire maya mathimuro ya ngiri igire iguciaragire iciarage ngiri nyari tikabonge ikariro tari ngiri icio igire uthie ifuti wona ici igire au no ndira kwira atiriri njoro ndugutura ni kiboko tukwero tutie gukomba mbeca itari na bata kana kindu gitari na bata turakombera turakomba tware mundu thoni atirakomba ati muthie bash riu uguo rukujira atia no rakomba thimu-ini ugacoka gatiga mutimia waku na ciana matari irio ati nigetha wikire ngari maguta nduoya matatu thie wira jamani ni rakomba nigetha itware kairetu out. Yes na kairetu gakara twara out gakinina mwaka ri gakamu post social media guothe o yari mundu watuhu kuri mundu nginya rakomba a sustain lifestyle ya social media na ndiri kindu iramuriha ikara maisha maku tiga kwihenia komba riria wagirirwo ni gukomba wikure kuma thina-ini nuthu ya andu aria meitaga ni mathiri na gicunje kinene muno kia andu aria meitaga ni gutura maisha mene na niho wigwa mundu akiuga andu makunyona atia inyuĩ nyona yura murenda kunyona nie nguikara ndi Rose wa ikundi na ndiukaga Nyeri no ingimenya ni gwathuka nguikara uria guguikara hindi iyo tari ngukuhe example njega muno githe ndiagurire women rep hindi wengi ni ndatigire gutungatira atumia aca ni ndokire ngimere hindi kurangarangwa ngadi gwikwa atia ndaikarire uria ndaikaraga tondu muturire wakwa ndungirugama ni undu uria we ukuga today ngwicirio na ndeithitie andu aingi kuri hindi iyo tondu andu aingi matamenyete ni mamenyire na makinguhiriria na ngimagarurira miturire yao. Thank you muno tuna kama waka ngethe kama mundu kwenda marakomba niguo nigetha akenie kahiki haya ungiarakomba nigetha eganithie na maisha mare ngura makuria ngura gwita uningite go social media urenda guikara kuu na kiratu kire kia goro na ngure cia goro twakanio haya ni urenda guikara maisha mene na thire no ura ngwiraga Njoroge Rose wa ikundi nda tindikireria oro cio wega biu ikara maisha maku ni harende tigira ni ku guarantee mundu abunoze ke ku guarantee thire cio ni wake ti waku ni wake na ndukana rugirire ku guarantee mundu abotigwo na fomu na uria wakiria kwira ni no mwete kwa wakiri sai na haha ni ndaku guarantee ni ukariha acha bio niguo mundu arabatara gukorwo member wa gikundi hinda rigana ati nigetha akombe tondu ni ndikwa gukomba ni gukomba cia guthiwe kama maundu mega kuma mieri 3 nginya mieri 6 ri gikundi ni gikoragwo kiagia kindu twita cohesiveness andu ni makoragwo mamenyana na maingirana riu kuma hindio between mieri 3 na mieri 6 ri ni ukuheo thiri niguo no kuri sengi ingi ya America yugaga atiriri gukomba narua no guokaga kuriha narua na no guokaremwo ni kuriha narua kogwo onawe mwenyewe ni wagirirwo ni wihe time utanakomba niguo withuthurie uigwe no nginya ngombe ndakomba ndina budget kana nguikara atia no ageio ni riri ni jamba ya kuria mukuru ni itago gatheru wa mai MCA ni ndageithika muno na gatheru ni arutagira andu acio wira mwega muno wa mai na mburicio matwarire ri riu maingira ikundi cia sesi nigetha mburicio imateithie ni giako asante kama ni ndo ngikanturikie madama itu ni mathira mundu gwitwo Rose wa ikundi tukwendera mahinda mega na tuika tukigwitaga tondu ngwenda hindi ngiri tuthomithie uhoro wa riri makinya makwambiriria biashara tome we consultant mundu tukwenda kumenya uhoro wa mathire na ndiko scratch ha rugombo ati mundu amenyere atanaigirira nawe mundu ajira ni kwenda namba yaku kana gwitikira utuhe namba mundu agukinyira nayo nigetha ngendo tarani makirire uhoro wa finances
ni nguma he namba yakwa namba yakwa ni 0720 0720 82 76 82 yes 0720 82 76. Thank you very much. Tekeria njuge undu umwe tu wa mwisho nie ni ngwira andu a Nyeri yothe na Nyeri tauni ati ithuĩ ni tukinyirikaga na Rose wa ikundi ni akinyirikaga na mutongoria wothe ungimateithia ni uri ukinyirikaga na ni uri umathikagiriria koguo metikire tuthikaniririe metikire kuiga thayo na metikire kwaranĩria mĩario nginya ciana citu ingigekirĩrwo clip cio ria twaugaga riria twari na mugambo. Thank you very much. Tuma nake tago Rose wa ikundi no akigwa ni mutaramu maundu megie horo wa kigina na tukoragĩria horo wa gukuria ikundi nini na makiria uhoro wa gukomba andu makombire muno bururi-ini ukombire muno no ugikomba imenyerere muno ndugathine makiria waria wari utanecira horo cio gukomba hame tugutire tabarĩra itu thikara monero wa studio twina team ya Kimuri na tugukorwo tugikwira magoko makiria maundu mariku no mbere yo ngomba guikiria tuthome mohoro maitu ma ithatu njoke gutare monero wa studio twanirie na Michael Jengondo mona Delito ihora na timu yake ya Kimuri. Asante. Thank you.